Valentine. Oh, ti oh, ti o kĩrĩa. Oh, ti ĩyo ya mothers. Mothers Union nĩ kĩama gĩa kanitha, gĩkundi gĩa Oh. atumia gĩa kanitha. Gĩa kanitha ũtũkona ona maragĩtwaragwo out. Ĩĩ. Nĩ ũratwarire Wambũkũ mũri? Nyina Mbũkũ mũri ndĩramũtwarire. Ona tũrathiĩte nginya gĩcagi, by the way. Ndĩramwĩra rĩu rĩ, niĩ mahũa kwanja ndĩragũtwara kũrĩa original, kũrĩa maumaga. Gĩcagi. Kũrĩa Naivasha. Kũrĩa Naivasha. Nyondia nĩkuo kũrĩmagwo mahũa. Ĩĩ, rĩu twĩ kũu ndĩramũtwara handũ hurũrũka-inĩ. Tũmahũa, nungĩra gaka. Nungĩra gaka. Ikeno. Ndũngĩenda handũ ũragũra ihũa. Gũteng'erania kũu. Uga tũrakerete. Ũkamũteng'eria mĩkengeria-inĩ. Mĩkengeria-inĩ ũguo tũke. Ĩĩ. Ua. Ĩĩ. Araigua ruo sawa. Nakuo gũkũ Nairobi no kũracindanagwo. Kaingĩ Valentine nĩ bado no ĩkoragwo ĩrĩ show of events. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩ show ibi nũ gũtwara wake wega. Ĩĩ, no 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 ũroneka nĩ atwa. Nĩ amegwĩkĩrwo nguo ciao wega. Ĩĩ. Tondũ mũndũ rĩ aragĩrio maũndũ ma wendo kũringana na kũrĩa ume. Kũringana na kũrĩa umĩte. Kũrĩa umĩte. Ta tuge wĩ example ũtwarĩtwo Valentine. Ĩĩ. Tuge ũhikĩte kũndũ ta Karen. Ĩĩ. Ũkwarĩrio maũndũ mega ũraigua biũ biũ nĩ wendo wa biũ na biũ. Ĩĩ, ĩĩ. Kũigua ũcio nĩ wendo wa biũ. Ũragũthuthĩra. Ĩĩ. Ũkaigua biũ biũ ũcio nĩ wendo. Ũkaigua nginya ũngĩona gũcũnga. Ũraria ũkaigua gũcũnga. Kwĩra atĩ my love. Hello baby. Kaũndũ we. Kwĩra atĩrĩ, my love, you know what? Yeah. Since we got married to each other, Ĩĩ. you've been the stream and the well of my happiness. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Rĩu nĩ ũhikĩte Karen nĩkĩrĩrĩ cua runda. Ĩĩ. You know what, baby? Eh. I want to take you for a surprise dinner Jesu. at Kempinski Livalos. Nginya kũrĩa ũratwarwo karĩtwa kenyewe. Karauma. Nginya naigua irio icio. Ĩĩ. Irio icio nĩ ũraigua. Ĩĩ. Well, you know, baby, I've got a surprise for you. Ũkohwo maitho. Na hĩndĩ no Valentine. Ndĩrona Valentine nĩ ũndũ kĩrakĩra gũtwarwo dinner. Ĩĩ. Kona mũtumia ohwo maitho akanyithia akĩnyitithio nĩ mũthuri akahutithio indo ũguo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ohetwo moko akahutithio indo ũguo. Kĩrahutia gaka nĩ kaigua nĩ drama. Tũthiĩte Ĩĩ. akerwo hingũria maitho surprise Nice. akona macindĩ cindure Ngai. Ah, kauga, thank you, Ngai. Thank you, thayũ. Ĩĩ, thayũ. Kahangi mũthuri. Gĩkĩ. Oh my love, you know. Oh, this is you are the best. Oh my God. Ĩĩ. Kandara ndũngĩrwo ũguo. Kũ? Kandara. Shida, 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 shida. Nginya matimenyaga nĩ mũthenya wa wendo. Ĩĩ. Na nĩ mũthenya ũraigua Karen mambĩrĩria rũcinĩ. Ĩĩ, manjirie kĩroko. Wake up, darling. Ĩĩ. It's Valentine. Kandara igua mwene mũciĩ. Ĩĩ. Aumĩte orĩtie. Ĩ handũ. Wa Mary. Ĩkũndao. No gatiga tahingĩire ng'ombe wega. Rĩu arĩcoka kũria ici thaa na kũu thaa 7. Ĩĩ, nĩ Valentine. Ĩĩ. Me mũgũnda hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ me mũgũnda rĩu arera mũtumia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo. Ĩĩ. Tondũ kwendete. Tondũ korwo kwendete na akarakara. Ĩĩ, akarakara by the way. Tondũ korwo kwendete. Niĩ nĩ menya ũrĩa mũkobagia maũndũ ma thũngũ. No kenge ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, by the way, nona ona Nairobi wona nĩ Nairobi gũkũ nĩ kũrĩ wona tũirĩtu tũthakarĩte Nairobi rĩ, Ĩĩ. ti tuothe tũĩ gĩthũngũ, Yes. ti tuothe tũthomu. Rĩu he kairĩtu kararĩ gatwarwo Valentine Ĩĩ. nĩ kanda yako mũthũngũ. Ĩĩ. Na rĩu kairĩtu gaka gatũrĩte kehithĩte mũthũngũ ũyũ matikona tondũ gatiũĩ gĩthũ Gatiũĩ gĩthũngũ. gatiũĩ gĩthũngũ. Rĩu gatienda handũ mekwaria mũno. No ĩ makuonana. Rĩu rĩ, kanda rĩ, kanda na mũthũngũ rĩ, ĩrabuata kairĩtu nginya kwao gĩcagi. Ĩĩ. Yakagera gĩcagi rĩ, rĩu ĩrathiĩ ĩrakoria nĩ rĩu wĩ mũgeni ũthiĩte kũndũ. Ĩĩ. Ũkore rĩu arakora mũirĩtu na mwarĩ wa nyina. Ehe. Nĩo me mũciĩ. Ĩĩ. Mamu wao na baba wao no anga makĩrĩ kuo. Matirĩ kuo. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũraigua ndoĩ gĩthũngũ. Arorio nĩ mũthũngũ atĩrĩrĩ, "Ah, where is your mama?" Where is your mother? Aramwĩra atĩrĩrĩ, Where is your mother? Ĩĩ, aramwĩra mother is go in the miracle. Wamũria miracle? Ĩĩ, athire kũ? Yes, miracle. Kairĩtu karauga yes, miracle. Mũthũngũ aramũria what is miracle? Kairĩtu karamwĩra atĩrĩ, karamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai, Mary ndwĩre ũyũ mami athire kĩama. Ngai. Tũgĩtinda haha. Hĩndĩ ĩyo rĩngĩ kararĩaga, hĩndĩ ĩyo rĩngĩ kararĩaga mana ma njũkĩ. Ĩĩ. Korio nĩ mũthũngũ, what are you eating, darling? Ĩĩ. The children. The the Children of the of the bee. Ndĩrĩo ndarĩa mana ma njũkĩ. Au acio ndio ũtwaraga Valentine Ĩĩ. agagũcambithia tondũ ũkaroraga ũguo. Ĩĩ. Nĩ kwa mũirĩtu ũngĩrora ũguo mawone ũyũ nĩ gĩthũngũ gĩtheri. Ĩĩ, ũyũ nginya nĩ gĩthũngũ. Kinya we mwenyewe nĩ ũgeragia Ĩĩ. gũkihĩra. Ĩĩ. Ũgakihĩra ũgĩa gĩthũngũ. Ĩĩ, nĩ ũrĩa hana. Wakora ũguo. Hĩndĩ Ũguo wĩihũrĩtie Ngai. ma Ngai. Ĩĩ. Na wakorora kehumbĩte nginya karatũ nginya ona kawekete Kaigũrũ, ũguo, na ũkahihi- na kadress. Na kadress. Ũkona gaka nĩ university thĩ. Ĩĩ. Wathiĩ keihũria biũ rĩu keihũria. Kawa ma Ngai nĩekũmwarĩria. Ah, ũrĩa kũwarĩria rĩu. Ĩĩ. Ah, nĩ njiguaga mwĩra nĩ ũrĩa biũ. Wathiĩ ũkorĩtie. Ĩĩ. Hi. Gakaga kũgeithĩka. Gakira ũguo. Ũgeciria nĩ mwĩtĩo. Ĩĩ. Mhm. Nĩ ngeithira. Makera. Hi. Ĩĩ. Can I have your number? We rĩu ndũrĩ na gĩthũngũ kĩngĩ watigia. Ĩĩ, rĩu we wĩ mũico. Ũkaigua gakwĩra 07. Ũgakera haria Gĩkũyũ. Zero. Twarie Gĩkũyũ. 07. Twelefu. Wacoka mũgathiĩ wacoka mũgathiĩ hoteli. Ĩĩ. Gakwĩre Ĩĩ. kũmenya gathũngũ ona rĩ kanini tondũ Kani- karathomo nginya Ĩĩ. mũneti-inĩ nĩ kega. Ĩĩ, nĩ kega. Hĩndĩ ĩyo gatwara kairĩtu ũguo. Kaihũria ũguo mũkawa. Hĩndĩ Hĩndĩ ĩyo ĩyo akaihũra gĩtĩ-inĩ gĩothe ũguo. hĩndĩ ĩyo ũkaihũra gĩtĩ-inĩ akĩrora gatwara. Oh, ĩĩ. Kaihũra gĩtĩ-inĩ ũguo. Ĩĩ. Ũkaihũra gĩtĩ-inĩ gĩothe ũguo. Ĩĩ. Kairĩtu ke hau. Ĩĩ na wakera mũkawa ũyũ wĩtagwo Mapo Inn. Ĩĩ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Gũkũ gũkũ. kĩndũ gũtarĩ gwĩtagwo Mapo Inn. Ũcoka ũkaihũrĩte hau. Na hĩndĩ ĩyo wahikania nĩ wamenya gaka. Ĩĩ. Gũkũ nĩkuo ũrakaiguithĩria. Ĩĩ. Na akaiguithania okorwo mũtibabanga ũhiki wa kanitha rĩ, honeymoon no gũkũ. Mũgwĩkĩra gũkũ. Gũkũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩihũrĩte ũguo. Hĩndĩ ĩyo ũreciria nĩ kamũndũ gake mbere mũno nginya Ĩĩ, gake rĩu nginya we nĩwe ũrageria gũ fake Ĩĩ. nĩgetha rĩu mũhotane. Ĩĩ, nĩgetha rĩu we wĩyambatie nĩgetha rĩu mũhotane. Ĩĩ, wakera my name Papasi. Yeah, Mufenje. Mufenje. From Nyondia. Do you know the place? Ũkahera gĩthũngũ. Akĩra nginya gĩthũngũ. Ĩĩ. Do you know the area? Yeah. Ona ndauga place. Ĩĩ. Do you know the the venues? Yeah, the venue. Yani wagĩrĩirwo wakinyĩra rĩu. Nĩ wakinyĩra. Ĩĩ. Wacoka wakori ũkona gatiraria. Ũgaciria no kamwĩtĩ kana gacai Ĩĩ. gũkorwo ge cai. Ĩĩ. Ũkamenya rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtia kĩrĩa mũkũrĩa. Ĩĩ. Kera what can we eat? Ĩĩ. Ta rĩu mũirĩtu mũthomu rĩ ona matiugaga eat. Ĩĩ. Magũcokagĩria I can do. I can do. I can do nĩ mũthomu. Oh, I can eh. do or Ĩĩ. we can have. Ũcio nĩ mũthomu. Ĩĩ. No ũngĩigua ambia na I will eat. Anjia kũra. Atĩ I will. I will eat. Ũkaigua kauga. He. Rĩu nĩ kũgĩra karagĩra gĩthũngũ. I will eat chips and hen. Atuĩ hen nĩ ngũkũ njĩthĩ. And hen. Ũkaigua wacoka thĩ. Ũkauga gĩconoko. Ona reke rĩu gakuhĩrĩria mũkuhanĩrĩria waragĩrie wĩ hakuhĩ. Ĩĩ. Ũkeria what about dinner? What can we Dinner? take in dinner? Akauga dinner. Gakwĩra. Nginya kamba kũhota wagana. Gakwĩra. We can we can do we can eat we can eat pig. Watoe nyama ya ngũrwe ĩtagwo pork. Ĩtagwo pork. Ũmwe, what if we don't get pork? We can eat cow. Na gakehera hau. Ũkĩra kĩoka. Na gakehera hau. Hau gakera atĩrĩrĩ. Ĩĩ. It is now time to Rĩu nĩ mũgwĩte kanywaji. Ĩĩ. We rĩu rĩngĩ we ndũ wa macebebo. Ĩĩ. Wa ici ndũrũ. Wa ici ndũrũ. Ĩĩ. Wagĩtana kũgandehera 1 liter. To example. Tugerere black label. Wĩihũrĩtie mũno. Ĩĩ. Kaigĩrĩra hau. Ĩĩ. Ũgakera getie ũkona geta mwendia ona gatirenda wĩigue Ĩĩ. kana getia mwendia geta mwendia rĩu we wacege nĩ kamũndũ ga kĩrathi Ĩĩ. hau kagũtũ-inĩ kwa mwendia Ĩĩ. No mũnyonere gakũmi. Gakũmi gakĩ? Ĩĩ. Karita 10 gateni Ngai. gakĩ Gaki. kamũratina ndihotanaga na ici. Ũraigua Kameme TV nĩ tũracokereria ndũkenyenye mũtambo. Mekekela. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Miriam Kĩbũi Mũgo na nĩ mwarĩ wa atigaire Njũgũna Mũnyua kana Mbirũrĩ na Njeri wa Mbirũrĩ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joram Mũgo Mũbea na nĩ mũiru wa Beatrice Jambi Mũgo na mũtigaire Hana Kabura Mũgo. Nĩ nyina wa Ruth Kabura Kariuki, Raphael Mwangi kana Kamau wa Eldoret, Stephen Njũgũna, Dominic Kariuki wa Eldoret, mũtigaire George Munyua kana wa Mutema, Edward wa Njohi wa Mugo and Company, Daniel Kahĩndĩ wa Eldoret, Godfrey Kimani, Anne Jerry Kimori wa Gilgil General Hospital na Peter Ng'ang'a. Na nĩ mwarĩ wa nyina na atigaire Munyua Biruri, Daniel Kahĩndĩ, Peter Kariuki, Zachary Muratu, Mugo wa Biruri na Gathoni wa Eli. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ 63 na tũcukuru tũingĩ. Kwao nĩ Igegania sublocation, Karure location, Kamwangi division, Gatundu North, Kiambu County. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home wa gatatũ tarĩki 24 nĩ mweri ũtũrũ wa Februari thaa 2 cia rũcinĩ. Namo mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Igegania kuma thaa 4 rũcinĩ na thutha mathiko makarũmĩrĩra kwao mũciĩ Igegania. Miriam Kĩbũi Mũgo, Ngai agĩkũheana arakũhurũkia, ũroma makwega kũraga. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega e hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesu augire atĩ ni I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyĩtwo nĩ suga mami mũkawa kĩarie. Oya tuo gũtuĩka mũrata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩahiũhie ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Ĩtagwo Gĩcũa Kĩriũki kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal go. Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Leo angalau familia kama 750 wanapokea chakula. So unapoingia unapata kwamba security iko tight. Kuna majamaa ambao wako hapa kuhakikisha kwamba watu ambao wanapokea chakula ni wale ambao tulikuwa tuna madhumuni kuwapatia chakula. Unapoingia hapa kwa gate lazima ukuwe na mask, ukuwe na ID na ukuwe na message ile inayosemekana inafaa ukuje uchukue bidhaa zako. Na verify hiyo message yake kama inambatana na namba yake niko kwa list. Ndio anapewa ruhusa aingie pale, anapata sticker, anachukua nayo chakula. Wakiconfirm kwamba ni wewe ndio unahitaji usaidizi, basi unaruhusiwa kuingia. Lakini kabla uingie, lazima ukutane na sister hapa. Hili siko na jina time waliambiwa wakuje, their code, their serial numbers, names, ID number, telephone number, and then their condition, whether needy, deaf, orphan. Tatua namba tatu ushinde. Gwĩtĩkĩra. Rĩrĩa warĩ mwerũ wanagio na mũcere na gwĩtwo madamu madamu cia kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe Ũthiaga atĩa? Ũratianaga ihenya wanja ũnyitĩte kanyina ũguo ũgatwaraga ũguo. Mwendo wakwa Joyce, mwendo wakwa rĩ kũraya. Atĩa we? Ah! Rĩu rĩu wendaga tũrĩa twa mũcatha. Atĩ twa mũcatha? Ĩni. Mũcatha ũrĩkũ? Athuri a mũcatha rĩ, nĩo nĩkĩo yonaga andũ aingĩ mendete gũthiĩ kũnyua njohi mũcatha. Oh, nĩkĩ kũrĩ? Tondũ ngirathi ithambagio nĩ tũnyina. O ithambagio nĩ tũnyina. Werorera kanyina ũguo. Ah. Werora kanyina ke ngirathi-inĩ ũguo. Tondũ ũyũ athuri a tene. Athuri a tene nĩ mendete nyĩmbo icio. Ĩĩ. No by the way, nĩ athuri a tene. Rĩu hĩndĩ twĩrĩga gũcera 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 rĩu kwa guka ĩ. Nĩagĩterete ambũ kũmũrima. Makone guka we. Makone guka we. Ĩĩ tondũ akĩrĩ o mũkũrĩrĩru. Ĩĩ. Rĩu rĩu guka witũ rĩ, rĩu mangĩmwĩta mangĩmwĩta baba. Rĩu matingĩkĩmwĩta baba tondũ nĩwe ũngĩmwĩta guka Nĩ rĩ. nĩkĩ ndĩramwĩta guka. Rĩu harĩo nĩ ithe. Nĩ ithe rĩu. Ĩĩ. Rĩu ndamatwara rĩ, cũcũ nake rĩ, cũcũ tondũ nĩ mũkanitha rĩ. Rĩu aragĩtĩte ciana agĩcihe tũrũgano. Ĩĩ cũcũ aya hau na tũcũkũrũ. Ĩĩ tũcũkũrũ. Na rĩu nake guka ena andũ angĩ harĩa nja. Anyina mbũkũ mũri na andũ angĩ hau. Rĩu niĩ ndĩ o haha niĩ no cuguri ciakwa. No ndĩraigua ũrĩa guka araria na ũrĩa cũcũ mararia na cia Na ciana. na ciana. Rĩu rĩ, niĩ guka harĩa aheanire hĩndĩ ya mbara ya manjeneti. Ũrĩa marĩ mũtitũ. Ĩĩ ũrĩa marĩ mũtitũ. Na mathenge. Atĩ nĩ kwanja baba atĩ nĩ atĩ guka nĩwe wakoragwo e raini ya mbere. Ĩĩ mena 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 mathara mena Kĩmathi. Mena Kĩmathi. Ĩĩ. Rĩu atĩ we akoragwo na mũcinga ũguo arũgaga ta komando. Ĩĩ. Rĩu nĩ rĩu nĩ andũ arĩa harĩa nja. Rũgano. Ũrĩa mathenge ahũrire kona. Ĩĩ. Atĩ ũrĩa rĩu Ũrĩa mũthũngũ ũrĩa wetagwo Whitney. Wamaguthũraga. Ategeragwo makahũra coma ũguo. Tũrĩa tuonaga movie-inĩ. Makarara mũthũngũ. Agacoka akahumbũria kũgũrũ ũguo kamera wona gĩkĩ kĩrema. Gĩkĩ. Ĩno nĩ rithathi. Ũyũ nĩ mũcinga. Ndahũrirwo rithathi. Ndahũrirwo rithathi haha na mbaru ndatigire mbara. Ici mbaru. Ĩĩ. Ci mbaru ndakũrirwo ũguo na mũcinga. Cũcũ harĩa nyũmba no no araigua. Ngĩona inia mũtwe. Aramwĩra kĩrema kĩu nĩ mũcinga. Tarĩ gũtuthwo nĩ ng'ombe. Ũcio rĩu aramwĩra rĩ. Ũcio mũrona rĩ. Ai. Ũcio atĩ guka guo. Amwĩra nĩ mũcinga ũcio. Nĩ rũhĩa. Rũingĩrĩte hau. Rũingĩrĩte hau rũkĩenda kumĩraga gũkũ. Atĩrĩ mbaru amwĩra nĩkĩ? Atĩ atĩ aharũrirwo nĩ mũcinga. Kũu. Atarĩ cong'e. Akũrũirwo nĩ ng'ombe. Akũrũirwo nĩ ng'ombe ĩyo. Kwĩ mũndũ kwanja nĩ atumia nĩ megũcinĩra mũndũ. Kwanja rĩu atumia megũkũra matiĩ matiĩ kũhenania. Matiĩ kũhenania nĩ maigua guka we nĩ arahenania. Kwanja guka Mũthuri wake Ũcio nĩ ĩno ndĩratwahe ũndũ arauga. Ĩĩ. No tũnyeni aragaya. Akahaраrio na mũcinga mbaru. Atĩ atĩ ona matũraga na mĩcinga ona arĩa ahutia mũcinga ũcio. Atĩrĩrĩ. Agatũra mũtitũ raini ya mbere haro. Guka guo na atũraga ehithĩte. Athire mbere ya karĩ kaguoya. Guka guo acũthagĩrĩria ũguo. Akanja nĩ mũhithe. Akona thũngũ. Akanja nĩ mũikie nduramu. Ĩyo nake guka rĩu nĩamenya nĩacetũrĩrwo rĩu guka. Guka nao mangĩtorio maikaraga ũũ. Ndamenya. Ndamenya cũcũ. Ndamenya cũcũ wanyu nĩatingwo akauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩagĩkiraga. Ciana itikanjĩtigĩra nĩ ũndũ waku. Urawe ndikũ ndikendia guoya. Kiraga ciana ikamenya guka we arĩ njeci. Njeci ya naku. Ndwaremetwo kũhonoka nginya njeci ra wokovu. Guka gatoria karora mbere. Kwanja marara kũu ngĩti-inĩ. Guka gatoria ũkona atĩ. One. O ndakario ndũ na ndũgarũrwo. Ĩĩ. Cũcũ hĩndĩ ĩyo no tũnyeni araria. Ĩĩ, nĩ kwanja rĩu rĩu hapu nĩ athuri acio a tene Atĩ mendete kũheana story icio. Tamũne ingima arĩa acũnge. Nĩguo atũra nĩguo atũraga tene. Ĩĩ. Atĩ agathiĩ Na- mũtitũ. na nĩ maguka wona arĩa acũngagĩra o hau. Guka acoka rĩa mũico arĩa ũka. Rĩrĩa rĩ kahotiro. Guka ndũgagĩkorwo nĩ wakĩigua ũhoro. Ũkaigua cũcũ ũkaigua cũcũ anyũnga. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo cũcũ ndarĩ magego. Hĩndĩ ĩyo cũcũ ndarĩ magego atĩ. Atĩ ũcio nĩwe mũrũi mbara. Mũndũ akoma ĩmwe. Hĩndĩ ĩyo guke haha. Ĩĩ. Gakobia ta kau gaku rĩ. Aigĩrĩire haha na. Eh, ndũgaikũrũkaga. Ĩĩ gaikũrũkĩte. Ĩĩ. Atarĩ igego atĩ. Hena kamwe kaumĩte nja. Na kamũgwanja. Gatigaga kamwe haha. Kamũthia. Andũ athuri akũrũ matigagĩ. Kau kamũthia tu. Nako gakĩenyenya na gatiumaga. Gatiumaga. No nĩ Kĩrĩa gĩakoe ka igũrũ. No nĩ harĩ warĩaga nyama akĩmeria rĩake. Igego. Ĩĩ to menye ndetanuka igue nĩ igego. Aringithania nguru atĩ. Auga atĩrĩrĩ. Atĩ. Te kĩndũ ndĩraigua ndaga kanua. Rĩu nĩ kanua kahũtha. Atĩ. Ah, nĩ igego. Na rĩu rĩtikinyagwo. Ĩĩ. Rĩu O rĩmwe. rĩu rĩmwe ĩĩ. Rĩu ragĩkinya rĩakĩ. Ona ũngĩkinya atĩa rĩ rĩmwe haha igũrũ. Rĩnyitagwo ũũ ũkahura na gatabaya. Kana ũkarĩthambia ũũ ũtarĩ gũgakama. Athuri akũrũ matiũĩ kũhenania. Athuri akũrũ na atumia. Moĩ kwaria ma. Ĩĩ, ĩĩ, ona baba wanyu Ĩĩ. ndũkanathiĩ nake interview. Eh. Ũkĩenda kwandĩkwo wĩra atĩ Ĩĩ. baba wanyu ũkaga Nairobi mũgacemania. Atĩ rĩu ngerwo tu ũguo ũkĩnyandĩka ũkanjĩra Atĩ thiĩ ũkere baba wanyu rĩ rĩngĩ mũramwĩta oke mũmũtware thogoto. Agacenjerio miwani. Ehe. Nawe okorwo nĩ ũgwĩtĩtwo ka interview. Wĩcirie atĩrĩrĩ ah ke tũingĩre na baba ka interview gaka ĩ. Twarĩkĩrio rĩ ndĩmũtware kũ? Ndĩmũtware ona ranji. Mũkaingĩra obici. Rĩu ũkerwo we tondũ ũreka interview gũikara hau. Baba Ũkorio wanyu- ũyũ nake nũ? Kauga ũyũ nĩ baba. Ũyũ nĩ baba. Ndamũtwara thibitarĩ anjeterere tu. So you mũnjeterere. Eh, nĩ ekũnjeterera. Hĩndĩ ĩyo ũrekĩrwo interview hau. Baba wanyu rĩu hana mũkwanjũ. Ahorerete ũguo. Ĩĩ. Interview ĩthiĩ na mbere. Interview ĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Akaigua worio eh, marĩtwa maku officially. Ngakiuga njĩtagwo Papasi Mũbenje. Mũbenje. Wa mũthuri ũgwĩtwo Mbũkũ Mũri. Ũkaigua Eh, Mbũkũ Mũri nĩ inyuĩ. Ngauga ĩĩ. Eh, sorry. Eh, eh. Ndirĩ waho. Eh, baba we ndũraria. Na Papasi ũthomete nginya kũ? Ĩĩ nĩ ngakiuga niĩ nĩ thomete nginya high school. Ũyũ baba wanyu acokia atĩrĩrĩ. Agathoma kũ? Ndatũire ngwĩraga ũthome. Ũkĩngararia no kĩrega gũthoma. Nĩ ndakwĩrĩte nĩ kĩa bata. Mũcokerie. Heo wĩra tuone. Baba wanyu ndoĩ kũhenania. Heo wĩra. Ĩĩ. Ũkaigua eh, tũngĩkũnengera mirioni 5 cia kambuni ĩno no no ũkinyie bengi. Baba wanyu akainama ageka gakobia atĩ. Atĩ cigana mũirĩtu? Mirioni 5? Kai. Ũyũ nginya ng'ori ya cumbĩ ũyũ ndacokagia. Ndakwĩrĩte ũthingu nĩ mwega. Haya, cokia kĩu. Kĩmũcokerie. Na we wĩ mũrebi. Ũkoria hau. We wĩ mũrebi. Aca, niĩ ndinyuaga, ndinyuaga kĩndũ niĩ. Baba wanyu agwĩka. Warie maone wĩra. Ma. Mũirĩtu woria atĩa? Kana nĩ anyuaga. Yesu. Mũmũririkanie. Ngai. Rĩu ũkarakara tondũ nĩumagwo wĩra rĩ. Mũthiĩte nake thibitarĩ. Mũbuatanĩte ũguo. We no kũnegena. Ĩĩ rĩu baba gũtirĩ hĩndĩ we ũngĩkira njĩke interview na nĩ niĩ ngwĩtĩtwo. Nĩ wĩra. Hote gũgũteithia. Ũkaigua rĩu mũndũ nĩ akiraga baba. Ũkona kũrora ũna nĩwe wĩ mbere. Ngire. Niĩ. Nyitanĩre nawe maheni-inĩ. Niĩ ndikũhenania ngaga muoyo. Ndio agũcinĩire. Ĩĩ mana rĩrĩ mana makanga. Nona makanga. Makanga mũndũ abehave kũringana nake kũrĩa ngari yake. O kũringana na ruti ĩrĩa ũthiaga. Ruti ĩrĩa mũndũ athiaga. Ĩĩ. Ta rĩu makanga tuge ta ma Kahawa West, makanga ma Portable, ma Mwĩki. Ma Mwĩki. Ĩĩ. Mathiĩbaga ũrĩa na kũu makuagĩra gũkoragwo makareni na mũno na nginya nĩ marĩ tũkuo. Ĩĩ, tũkuo tũtheru gathuti na nginya kega. ũkaribicwo nĩ wĩragwo wega mũno ngari-inĩ. Ĩĩ, karibu boss. Ti karibu na gĩthũngũ, welcome aboard sir. You can have your seat there. Na nginya ngari ĩyo ĩngĩaga kaũndũ kanini mwaragĩrio wega na gĩthũngũ. Don't worry guys, our car puncture, we are making it in 5 minutes. Yes. If it exceeds 5 minutes, we will refund you your fare. Ĩĩ, rĩu rĩu acio nĩ andũ a Karen. Ĩĩ. Ngari ya Karen Ngari rĩu, ya Karen. ya ruti Ĩĩ, ya ĩyo. ruti ĩyo. Nĩwona ngari ya Mwĩki? Mwĩ. Mwĩ sako. Nĩ rĩu ĩrĩa nĩ gathĩna kanini. Ĩno nĩ ĩgaragare. Putu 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 ĩgaragare. Ĩnyitĩrwo nĩ kanyũmba ũguo. Ũguo kaka. Ĩĩ, ikanga rĩcomoke. Hoi, hui. Kĩruga hui. Rĩgacomoka. Rĩgacũthĩrĩria inyuothe mũgaragarĩte. Nĩ ũngari yoete magũrũ igũrũ. Rĩu kũhana tarĩ kĩmungu. Ĩĩ. Rĩu nginya kũrĩa nĩ mũgũcokagĩrio bĩa. Ĩĩ. Rĩgacũthio ũũ ngari thĩinĩ ngai gĩtirica-inĩ. Wĩcawa rĩu nĩ He mũrokere. He mũndũ womĩra. He mũndũ womĩra hau. Gaca ti mũno. Hatirĩ mũndũ womĩra hau. Ĩĩ, tirĩ mũndũ Okay. womĩra. Mbeca hau. Twanjia uma. Mbeca hau. Hustle yangu. Kwĩragwo ũngĩgaturumithia mũro waku thĩ hĩndĩ ĩyo noguo ũkeyonera ũboco ũtekũrora nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga ona kana nĩ kĩ wĩkaga tondũ kwendagĩrĩra o wambie wona wambĩrĩria maũndũ maya mangĩ makerehe. Tũkĩhang'a tabarĩra itũ ya Hustle yangu, haha nĩ harĩa tũrehaga mũndũ na wĩra ũrĩa arutaga na kĩrĩa kĩmũheaga ũboco kana kĩrĩa kĩigagĩrĩra gĩa kũrĩa metha-inĩ ya mũciĩ wake. Nĩ tũracemanirie na Joseph Mwangi na ndamũria aranjĩra kwao nĩ Kangema, na rĩrĩa aumire itũra rĩa Kangema oka Nairobi itũra rĩa Gĩthũrai, Mwangi nĩ atuire itua rĩa gũtwarithia ngari cia magũrũ matatũ nĩcio twĩtaga tuktuk. Ĩyo nĩwe muonagĩra ũboco wake na wa bamĩrĩ yake na maũndũ marĩa Mwangi ekaga. No thengia ya ũguo wĩra wa Mwangi nĩ aũkũngũagĩra na njĩra nene, na kĩrĩa kĩratũmire twende kwaranĩria nake, Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa marakũngũĩra mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũ wa Ũgĩkũyũ ũĩkaine ta Samido. Nĩ tũrendie kũmenya Mwangi nĩkĩ gĩtũmaga wĩra-inĩ wake erahĩre mũini ũyũ wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩtagwo Samido. Reke twaranĩrie na Mwangi e thĩinĩ wa haco yake. Mwangi, kwerwo atĩa Mwangi? Ah, gũtirĩ na ũru. Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ. Ehe. Taba ũnjĩre atĩrĩrĩ Mwangi. Ũtwarithia wa tukutuku harĩ weri ũkuĩte atĩa? Nĩ wĩra. Ehe. Tondũ nĩguo ũheaga gĩa kũrĩa. Yes. Ĩĩ. Rĩu we wokĩra rũcinĩ ũthambagia gatukutuku ũgakaharĩria. Ehe. Ĩĩ, ndokĩra rũcinĩ nĩ kwamba gwĩbanga banga, ngoya kamba, tũtirurumaga ta ngari, nĩ ũmenyerete ngari kũhũra cabi. Ĩno nĩ ĩrĩ kamba tũrokaga na harĩa thutha no ti gũkama, kũhiũra hiũria nĩguo karurume. Yes. Ĩĩ. Rĩu ũguo rũcinĩ wambaga kũhũra kamba no rĩu mathaa maya mangĩ gagecanji. Ĩĩ, gecanji rĩu nĩ ũkĩrurumia na cabi. Ehe. Ĩĩ. Tukutuku niĩ ngĩciria kana ngĩmenya ũhoro wacio citiũkaga o cirĩ. Ĩĩ. Yaku ndĩrona ĩna rwĩmbo thĩinĩ na nĩ ũmĩbangĩte wega. Hihi nĩkĩ gĩkũgucagĩrĩria ũkorwo atĩ thĩinĩ ũkuĩte customer ciaku nĩ ũgũci entertain? Nĩ gũtĩĩa wĩra wakwa. Na ngĩtĩĩa wĩra wakwa no nginya thondeka harĩa ndĩratinda. Ndingĩgwĩtĩra wĩra wa icimba ũke na icembe riunĩku. Nĩ ũkuona ndirĩ serious na wĩra wakwa. Yes. Yeah. Na rafuri tuge rafuri hĩndĩ ĩrĩa tukutuku ĩgũthondekete wega mũthenya ũrĩa ĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩ mũthondeke wega nĩ hĩndĩ ĩrĩa tukutuku ĩkũrorete atĩa? Ho ndũngiuga atĩ mũthenya mwega kana mũũru, tondũ wĩra ũyũ wa mbere nĩ mũritũ. Rĩu kĩrĩa wona nokĩo tũiganagĩra nakĩo. Yes. Ndũngiuga mũthenya mũũru kana mũthenya mwega tondũ hwainĩ ndũrinũka ũguo. Wonderful. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie mũno atĩ tukutuku ĩno yaku rĩu yothe ndĩrona wĩkĩrĩte Samido, nyĩmbo ciake, marĩtwa ma nyĩmbo ciake, Hihi nĩ wa kwanyu kana nĩ wanyu kana nĩ mwaini? Aca nĩ mũndũ ũcio kwaria ma. Ehe. Aragia ma. Ũkuga atĩ ndarĩ mũtwe mwega rĩ. Ũkĩmũrora ũguo nĩ arĩ. Ũkĩamba kuona tata rĩ? Ndona tata rĩu. Abu agĩcoka akĩina karwĩmbo kangenagia atĩ nĩ mũhĩnju nderora ndirĩ ndatungua ngona nĩ tũratwarana. Rĩu akũgucĩrĩria nĩ ũndũ wa Ngona hau nĩ tũratwarana. nĩ mwatwarana. Abu ngathiĩ handũ tũkĩaria na andũ makanjĩra we ũhana Samido ndũrĩ mũtwe mwega. Ĩ twarangia ngaria kaũndũ keho makanjĩra ndirĩ mũtwe mwega. Yes. Wethe ona nĩ andũ matũmire nyendage kũmenya Samido nũ. Ũthiĩte mũkaria handũ ũkerwo nĩ mũndũ anga ndũrĩ mũtwe mwega ona Samido. Ũhana Samido. Ũngĩenda gũbuatĩrĩra mũndũ ũyũ ndĩrerwo Samido nũ. Rĩu hau nĩho ndagĩkinyia ngĩtuĩka fan ngĩthikĩrĩria ngĩigua nĩma mũndũ ũyũ rĩ he handũ tũratwarana. Ona ũkĩona na nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kũ brand tukutuku yaku mbica cia Samido ta rĩu ndona ũyũ nĩ Samido ũyũ nĩ Samido kũrĩa thutha thĩiniĩ no Samido ũraina gũkũ no Samido guothe mbere nĩ Samido nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie? Nĩ kwenda kũmuonia atĩrĩrĩ ta rĩu kũrarĩrĩ nĩ juzi mũrarĩ kũgũrĩra ĩyo ti njũkĩ ahiki mahũa. Kwenda kũmuonia mau mararĩ ma maheni kwĩ wendo wa ma. Tondũ rĩu niĩ gwĩkĩra Samido haha nĩ wendo kuma ngoro-inĩ. Handũ ha wĩkĩre a majuu a Diamond tukonanĩra kũ kaba ũyũ ingĩhĩngwo na haha aigue na ũyũ anga nĩ fan wakwa ahe lift. Rĩu ndagĩkĩra Diamond rĩ nĩoĩ he kũndũ gwĩtagwo Mwangi. Kũrĩ handũ hana kinya mũgacemania na Samido mwanacemania? Mũgithi no gũtirĩ handũ hangĩ. No gũtirĩ handũ hangĩ? Aca. Na no wende gũcemania nake? No nyende. No nyende. No mũkue kana wende aine na gakari gaku? Ĩni tũmaũndũ ta tũu rĩu ũguo. Rĩu rĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria thabarĩra ya haco yangu rĩ nĩ tũraririe na Samido na ndĩramwĩra nĩ ndakuonire na ndĩramwĩra ndagwethire na nĩ tũgũkorwo nawe ũmũthĩ. Aranjĩrire ngũnengere 10,000. No njokirie ngatho mũno. Aranjĩrire ngũne 10,000 wĩkĩre ũihũrie maguta na icio ingĩ aranjĩrire nĩ cia kĩ? Aranjĩrire maguta na service. Okay. Maguta na service. Niĩ no njokirie ngatho. Na mbeca icio nĩ ngũkũnengera. No njokirie ngatho mũno. Yes. Tondũ ti thirĩ ararĩha kana kĩ. Aca no ĩrĩa ngoro tu yamũnyita ona ahe kĩndũ ta kĩu. Yes. Tondũ ona niĩ ngĩkĩra nĩ ndiamũhũrĩire thimũ ona ti handũ tũyaine. Atirĩ handũ mwacemanirie. Niĩ no njokirie ngatho. Rĩu ndĩrerore harĩa wĩre Samido nĩ ũmwendete mũno. Samido ngwendete ũguo tũhũ na ngwendete ngĩenda kuonania kwĩ wendo wa ma. Ti wendo ũrĩa atĩ ũkĩenda mũndũ no nginya agũcokerie kĩna. Tũmenyerete wendo wa maheni atĩ njĩkĩre ona nĩguo ngwĩkĩre ona. Wendo wakwa nawe nĩ wa ma. Ndũgĩcokerie customer ciaku ngatho. Na thank you customer ciakwa nĩ kũnyitĩrĩra. Nĩ inyuĩ mũgirĩtie nyinũke gĩcagi nĩ mathĩna. Mũkanyitĩrĩra ngona gwa kũroka ngagĩa na morale ya kũruta wĩra ũyũ. Thank you mũno Ngai amũrathime. Mwĩroreri wa Kameme TV wĩra no ũrĩa ũngĩtua nĩ wĩra no wĩkĩrĩre kĩo na ũtue nĩ wĩra wa bata. Mwangi okĩraga rũcinĩ akarurumia tukutuku ĩno yake agatinda agĩkua andũ o magĩkenagio nĩ ũthaka ũrĩa metie nja wa mũini wĩtagwo Samido. Nĩ twamũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ neo nĩyo yuma Hustle Yangu. Hustle Yangu. Nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika sema itoka hivi na mtoto wangu juu. Mazoto fasta fasta basi kuweza kuchukua hapa.